marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigarĩre ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa gatandatũ ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No mbere ona ya ũguo reke nyambĩrĩrie na gũkwĩra nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 JKIA ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa deal njerũ. Ĩno nĩ deal ya mbeca nyingĩ mũno ciringi birioni 375 na ngathĩti ĩno raiga JKIA 375 billion shilling deal ĩgacoka ĩkandĩka it is Chivayo Mozibambwe ũyũ ũtũraga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩwe wĩtagwo Chivayo kũratuĩka etagwo Vikneo nĩ ũratuĩka atĩ nĩ ahetwo kandarathi ĩno. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na ngĩũka nĩ ngũrikĩria ndeto ĩyo. Ngathĩti ya Daily Nation court orders don't matter to them. Ngathĩti ĩrĩa roiga kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gũthũka abitha gĩthirikari nĩ maroneka matikoretwo magĩtĩa uge wa magoti makoretwo makĩaria makoiga maũndũ marĩa megwĩkwo na maũndũ marĩa mategwĩkwo no abitha gĩthirikari gũkoneka nĩ mariganĩirwo na nĩ matigire gũkorwo magĩtĩa magoti. Aya nĩ abitha amwe ona magoti makananĩtie tohoro ũyũ wa kiugo kĩa Ebola atĩ minister nĩ ekũrũgama akoiga gũtirĩ mũndũ ũkũgiria maũndũ macio mothe mathiĩ na mbere. Maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere andũ meke ũrĩa mekwenda ona kana marege gwĩka no ningĩ agacoka ageciria nga maũndũ macio nĩ mathũka agoka ningĩ agatwĩra nĩ tũreciria nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra order ya igoti. No kĩũndũ gĩkĩ kĩa abitha thirikari gũkorwo makĩoneka matirenda gũtĩa watho wa igoti kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gũthũka na gĩkeyonania na njĩra nene mũno. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno raiga Ruto's 2027 playbook the political power of state funds. Ngathĩti ĩno ĩratarĩrio President William Ruto akoretwo na mĩbango ya kũhũthĩra igĩna cia mũingĩ na gaka nĩ kaũndũ president areka ecirĩtie gaka nĩ kaũndũ gegwĩkorwo gakĩmũikia mbere. Maya nĩ maũndũ mohithanĩtio na siasa cia ithurano cia mwaka wa 2027. Nokĩo president akoretwo akĩrugũria igĩna gwatuĩka atĩ kwĩna kĩgĩna gĩa gũkorwo gĩkĩarahũra yuthi, kwĩna kĩgĩna gĩa atumia, gũgatuĩka kwĩna kĩgĩna gĩa kũheo onjoria, kwĩna kĩgĩna kĩa arĩmi, rĩu nginya kwĩna kĩgĩna kĩrerwo atĩ nĩ gĩa kwarahũra ahũri a biacara. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe na nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na ona itambĩrĩirie. Mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũkwĩra thiri yaku no ĩmwe angĩkorwo nĩ wenda mahiũ mena afya njega na nĩ ũrenda baita maũndũ-inĩ maku ma ũrĩithia wa mahiũ maku ma ngũrũwe, ngũkũ ona kana ng'ombe. Na haha tũraria ũhoro wa ng'ombe iria kwanja cia iria. Irio iria ũkũhe mahiũ maku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, nĩkĩo tũrakwĩra thiri ti ĩngĩ. Thiri nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo nĩ ataramu kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ maku mothe na magathondeka irio ici na ũtaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩgetha wahũthĩra irio ici mahiũ maku makorwo mena afya na makũhe umithio. Wathiĩ nduka-inĩ etia irio cia Nice Choice Animal Feeds no ririkane nĩo makũrehire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium, mũtu ũkoragwo ũkĩruta ngima njega, ngima ya mũcamo mwega na nĩ mũtu fortified kuga wĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. Mũcere wao wa Nice Pure Pishori, ũyũ nĩguo Pishori ĩrĩa original. Na angĩkorwo nĩ wenda handũ ha kũhurũkĩrĩra hihi wĩ thabarĩ-inĩ wakinya harĩ mwena wa Mwea ndũkahĩtũke Nice Digital City, hena mĩkawa, hena supermarket, hena kinyuĩro kĩa maguta. Ona haha nĩ handũ mũngĩthiĩ gwĩkĩra mũcemanio wa kambuni kana gĩkundi kĩu kĩanyu tondũ hena maũndũ mothe marĩa mũngĩbatara. Koguo handũ nĩ harĩa Nice Digital City. Ngathĩti ya The Standard. Thirikari rĩu nĩ ĩheanĩte kandarathi nene, kandarathi ya ciringi birioni 375. Ĩno nĩ kandarathi ya waramia wa kĩharo kĩa JKIA na kũratuĩka ĩno nĩ kandarathi ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ya Mozibambwe wĩtagwo Vikneo Chivayo. Ũyũ Chivayo nĩ mũndũ ũtũire na gũkũrĩa thingira-inĩ wa iregi na gũkamenyeka biũ gũtarĩ nganja atĩ nĩ mũruna na nĩ mũthĩriti wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Ũndũ ũyũ nĩ ũcoketie kĩmũrĩ kĩgiĩ project ĩno ya waramia wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. O mĩeri kadhaa kuma mũbango wa kuongerera kana wa kwaramia kĩharo gĩkĩ, ũyũ nĩ mũbango wahetwo kana nĩ kandarathi yahetwo ũhĩndĩ ũrĩa wĩtagwo wa Adani. No ũndũ ũcio nĩ wacokire gũkobobana na wacokire gũkobobanio nĩ mathũgũta ma mũingĩ. Koguo ningĩ kĩmũrĩ gĩgagĩcoka thĩinĩ wa project ĩno. Mũbango-inĩ ũyũ rĩu mwerũ Mozibambwe ũyũ ndoiga wĩtagwo Chivayo nĩ arehetwo tarĩ partner wa makambuni maku makũrĩa bũrũri wa China. Ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũrehete ciũria nditũ. Andũ amwe nĩ maroiga Mozibambwe ũyũ nĩ mũndũ wanathitangwo na akonekana mahĩtia ma maũndũ ma ũhenania kana hihi ona tuge ũici. O rĩrĩa nayo LSK ĩroiga ũyũ no ũndũ ũngĩ wa nduma nene wĩgiĩ kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Na LSK nĩ ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ o kĩihũrie nduma ta kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Adani. Ona nĩ marakinya handũ makoiga gĩkĩ no kĩa Adani kĩngĩ no harĩa gĩcenjetio rĩtwa. Reke ngũhe ndeto ici wega twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Muhuri wa biashara wa Zimbabwe ukoragwo ekirirwo nganja muno, ni mundu controversial, koguo ni mundu ukoragwo ekirirwo nganja muno. Gatheti no nera mwita fraudster kana muhenania. Fraudster ona no tuge ni mundu mwekinae mwigwatiri indo ciene, na mundu uyu ritwa rĩake rĩkaheanwo etagwo Wiknel Chivayo. Riu gatheti no nĩratarĩria nĩ ahetwo kandarathi nene muno ya waramia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Kambuni ya mundu uyu ĩtagwo IMC Construction Kenya, na kũratuĩka ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya ciringi birioni 375. Ĩno nĩ kandarathi ya waramia wa kĩharo gĩkĩ kĩnene kĩa JKIA. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩhana kĩbunga macho na kĩũndũ kĩiyũire nduma o ta nduma ĩrĩa yaihũire harĩ deal ĩrĩa yahetwo ũhĩndĩ wa Adani, o neno no deal yarĩ ya kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Chivayo ũyũ ti mũndũ mũkũrũ, nĩ mũndũ mwĩthĩ wa mĩaka 45. Kambuni ĩno yake kũratuĩka nĩ yake ĩyothe, no rĩu wĩra-inĩ ũyũ gũgacoka gũkamenyeka kambuni ĩno yake nĩ nyitanĩte na kambuni ya China Communications Construction Company. Oĩkaine nĩ ũndũ wa ndũgũ akoretwo nayo njega na ndũgũ mata makoretwo na President William Ruto. Mũndũ ũyũ kũratuĩka ndagaga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Kĩndũ gĩikaraga State House gũkĩra Chivayo, no tugire nĩ mĩgekere ĩkoragwo kũrĩa State House, tondũ maita mothe akoragwo akĩoneka kũrĩa State House, na nĩ gũtũire gũkĩũĩkaine ũyũ Chivayo atũraga itĩ-inĩ na iharo-inĩ cia State House, tondũ nĩ agĩkoragwo arĩ mũthiriti na mũnuna wa hakuhĩ wa President William Ruto. Ũhoro wake wa kũheo kandarathi ĩno nĩ ũcoketie ciũria nene ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ megiĩ ũheani wa makandarathi marĩa mothe manene ma thirikari. Tenda ĩno ya JKIA nĩ kĩũndũ gĩtũire kĩrĩ nduma na kĩũndũ gĩtũire kĩna ndumanu na ngucanio. Mbere kandarathi ĩno yahetwo hĩndĩ ĩrĩa wĩtagwo wa Adani. Ĩno nĩ kandarathi yacokire gũkanjithio nĩ mathũgũta manene ma mũingĩ, na mũno ĩno nĩ kandarathi yakanjirwo nĩ ũndũ wa Adani ni ugukorwo ni okirirwo na agacoka akorotwo na ona hihi agokererwo muno kuria Amerika, na ni akuruhanagio ati kambuni ciake ni ikoretwo na maundu ma uheani wa mahaki. Kiundu giki nikio ona kuonekaga nikio gĩathirĩkĩire thirikari ya Kenya kwamba kũrũgamia kandarathi ĩno yaheagwo mũhĩndĩ wa Adani gũkũ Kenya. Kandarathi ĩno ya Adani no yeragwo atĩ yarĩ kandarathi thũkanu, na ũguni wothe wathiaga kũrĩ mũhĩndĩ ũyũ wa Adani, na ĩyo nĩ kandarathi yagĩkanjirwo. No rĩu kandarathi ĩno nĩ ĩheanĩtwo rĩngĩ. Mbere kũratuĩkĩte atĩ kandarathi ĩno ĩhetwo kambuni ya China, kambuni ĩtagwo China Communications Construction Company kana CCCC. Ĩno nĩ kambuni ya thirikari ya China ĩgĩtuĩka nĩyo yaheo kandarathi. Kambuni ĩno yaheo kandarathi ona kũratuĩka nayo nĩ yacokire, ĩno ndagwĩta ya CCCC nĩ yacokire kũrehe kambuni ĩtagwo China Road and Bridge Corporation, ona yo no ya kuma kuria China. No rĩu haha niho hacokire kũingĩrĩra kambuni ĩno ĩngĩ ĩtagwo IMC Kenya. Neno kũratuĩka yokire rĩ ta partner, ĩgĩũka gũtuĩka atĩ nĩ ĩmwe ya ũnyitanĩri thĩinĩ wa project ĩno ya waramia wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Rĩu kambuni ĩno ndagweta ĩno ĩretwo IMC, ĩno nĩyo kambuni ya Zimbabwe ũyũ ndĩraria ũhoro wake wĩtagwo Chivayo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ andũ erĩ, aya nĩ andũ erĩ me thĩinĩ mũno, no andũ aya matingĩenda kũgwetwo oro na atĩa. Kenya nĩ kũratuĩka nĩ kũruta $1 birioni 1.3 thĩinĩ wa project ĩno, nacio mbeca icio ingĩ igũgĩkorwo irĩ ngombo na igũkombanĩrwo nĩ bengi kuma bũrũri wa China. Kandarathi ĩno nĩ ya waki wa gĩcukĩro kĩerũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA, atĩ nĩgetha JKIA ĩkahota gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩrio kana ĩkĩgererwo nĩ andũ mirioni 15 oro mwaka. No kũratuĩka nĩ gũgwakwo kĩũmbũkĩro kĩerũ, atĩ nĩgetha kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA gĩkorwo na ũhoti wa kũmbũkia ndege 63 oro ithaa. Thaa icio kũratuĩka atĩ kĩharo kĩa JKIA kĩna ũhoti wa gũgĩkorwo gĩkĩũmbũkia ndege 14 tu oro ithaa. Koguo ũndũ ũyũ nĩ ũrenda ũcenjio, nĩgetha ndege ta 63 igatuĩkaga no ciũmbũkĩre kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA oro ithaa. Kĩũmbũkĩro gĩkĩ kĩerũ ona kũrĩ ũguo gĩtirerwo nĩ gĩkũrĩkio na ihenya, kũratuĩka kĩũmbũkĩro gĩkĩ kĩerũ gĩgagĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra na kĩambĩrĩrie kũruta wĩra mwaka wa 2029. Tugicoka deal-inĩ ĩno ndakorwo ndatarĩria. Ĩno nĩ deal nene mũno kũrĩ kambuni ya mũndũ wĩtagwo Chivayo, na ĩno nĩ deal ĩmũhete ũhoti wa gwĩtambũrũkia kũndũ kũngĩ kuma bũrũri wake wa Zimbabwe. Kambuni ciake nĩ itũire ihetwo madeal maingĩ kũrĩa Zimbabwe, na nĩ kũratuĩka kwao nĩ ahetwo deal cia makĩria ma $1 birioni 1 hamwe na kandarathi iria ahetwo kũrĩa kwao. Nĩ ahetwo kandarathi ya $1 mirioni 173 ya kĩganda gĩa thitima gĩa Sora kĩrĩa gĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Gwanda. Agacoka akaheo kandarathi ĩngĩ ya $1 mirioni 163. Ĩno nĩ kandarathi ya kĩganda gĩa thitima gĩtagwo Munyati Power Station, na agacoka akaheo kandarathi oro ĩngĩ ya kĩganda kĩa megawatt 30 gĩa thitima. Ĩno nĩ thitima ya maĩ, kĩganda gĩtagwo kĩa Gairezi. Kambuni oro ĩno yake kũratuĩka no ĩrerwo nĩ ĩraka mĩkawa mĩnene kũrĩa Tanzania, na ĩraka mĩkawa ya $makĩria ma mirioni 200. Chivayo gatheti ĩno gatarĩria
Mundu uyu matiumanagwo ikinya gwa ikinya na President William Ruto. O hindi macemania na President uyu mundu witagwo Chivayo ni okaga agekira mbica cia nenda-ini cia kiriu, na hindi ciothe agacoka akandika mandiko ma kurumiriria mbica icio, na mandiko maya andikaga na kiguthuko kia ndemwa nene nigetha andu matigatigwo mena nganja, andu nigetha mamenye nima ni muthiriti, andu mamenye ni megucemanitie na mutongoria wa bururi. Mucemanio wake wa mbere na President William Ruto uria uikaine wari mucii gwa President, mucii wake private kule mwena wa Kilgoris, na kuria twikoo ni mucemanio wa manetio Januari mwaka wa 2025. Oima mucemanio uyu Chivayo ni agathiririe President muno nenda-ini, na agicoka akiuga President William Ruto ni umwe wa atongoria aria matikite muno guku Africa, na akiuga gucemania na President William Ruto ni gitio kinene, na akiuga ni gitio kia mwanya. Januari 27 o thutha wa thiku nyinyi kuuma macemania na President gwake mucii kure Kilgoris, mundu uyu ni acokire kuoneka kuria State House, na riu acokire kuoneka na State House ino ya Nairobi. Owe mundu uyu macemania kuria State House ni acokire agiuka nenda-ini agitwira mekwaragiriria uhoro wa renewable energy, kana mekwaragiriria uhoro wa mibango ya thitima. Mweri wa kana o mwaka ucio wahitukire agicoka ningi akihurwo mbica mena President William Ruto, na ha magicoka makionekana mena President wa Tanzania witagwo Samia Suluhu, na mbica ino yahuritwo mari o guku State House o ningi guku Nairobi. Koguo Samia Suluhu, President William Ruto na mundu witagwo Chivayo othe makihurwo mbica me guku State House ya Kenya guku Nairobi. Guku Tanzania ni kudakorwo ndagweta ni kurerwo ati Chivayo ni araka mikawa iri, mikawa ya hakuhi ciringi bilioni 30. Mukawa umwe urako kundu gwetagwo Ngorongoro, ucio ni mukawa umwe, na ucio ungi naguo urako kundu gwetagwo Serengeti. Mikawa ino yeri irakanirio hamwe, na ni mikawa iratwarithio ihenya. Giki ni kionereria ati mbeca itire na unyihu. Hindi ya mucemanio uyu ndagweta wa President William Ruto ndume na Samia Suluhu wa Tanzania kuria State House, uyu Chivayo ni akirite mbica na agacoka akandika akoiga ati itonga no guteithania irateithania, na itonga no gwakana irakana, na akiuga ucindani wa maundu kana ucindaniri wa maundu ukoragwo kuria thi, ndukoragwo na itonga, ati ucindaniri wa maundu ukoragwo na thini, itonga cio ni kunyitanira inyitanagirira. Iyo niyo miario iria akirite, kana icio nicio ciugo iria akirite cia kurumiria mbica mahuritwo mari atatu. Januari 11 mwaka wa 2026 Chivayo roro ingi ni acokire gucemania na President William Ruto na Deputy President Kithure Kindiki. Hindi ino ningi macemanitie kuria Sagana State Lodge. March 31 Chivayo o ringi agicoka State House guku Nairobi, na State House ni ndakorwo ndatariria atuire kuo, no riu ningi tiga State House ya Nairobi. Oro riu Junior mwene aronekanite ari kuria Wajir State Lodge, ino no hindi irakirwo, koguo ino ni njeru, no ni aracokire aronekana guku niko President William Ruto arari ni undu wa mambura ma Madaraka Day, koguo ni acokire kuonekana ona guku mwena wa Wajir. Owe Chivayo muthenya ucio ni acokire kwandika akiuga ena miario na President, ino ni miario igie investment, na agicoka akiuga ni miario igie investment kana wigithia wa mamilioni, na ndararagia uhoro wa ciringi cia Kenya, aragia mamilioni ma dollars, na agicoka akegana muno akiuga uria rathimitwo ni gugikorwo mirango yothe ni ahinguriirwo, na akiuga giki ni kirathimo kia mwanya. Deal ino yake ikire na utiganu na deal iria yahetwo uhindi wa Adani. Reke gutaririe Andani hindi iria manengeragwo kiharo giki kia ndege kia JKIA aya kuratuika mari mekire mbeca ciao ciringi bilioni 260 macoke moe kiharo giki makira mate miaka 30. Koguo Andani manegwo kiharo kia JKIA ihinda ria miaka 30, na hindi ino yothe makorwo mahana tari amwe ene kiharo, tondu nginya faida ya kiharo giki Andani meragwo nio marioyaga nginya hindi iria marikinya handu merihe mbeca ciao. No haha maundu ni tofauti. Haha ni mbeca irarihwo, na ni mbeca irarihwo ciringi bilioni 375. Kambuni ici hetwo wira cio irenda irihwo mbeca ciarihwo mabeca maya mothe ndatariria cieherere kiharo gicokerere bũrũri wa Kenya. No kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ LSK kiroiga mibango ino yothe o ringi ni mibango iyũire nduma. Charles Kanjama niwe president wa LSK aroiga mubango uyu wothe ubatie gukorwo ukigwo theri-ini, tondu ni mbeca nyingi muno turari uhoro wacio, na turari uhoro wa mbeca cia muingi. Mbeca ici kuma ku? Ici ni ngombo, na ni ndatariria ni kuri igoti ritagwo Air Passenger Service Levy, na igoti riri kuratuika ni rigwikwo mutaratara uria witagwo wa securitization, nirio rikuoyo nario ngombo nigetha mbeca cionekane cia kuruta wira uyu. Igoti riri rirambite kuongererwo, na riongererwo kuratuika ni rigucoka rioyo nario ngombo. Ni kuratuika ati igoti riri riria rikoragwo rikiungania ciringi bilioni 19 oro mwaka rirenda kuoyo nigetha rikombwo nario ciringi bilioni 154. O na njira nguhi ni kuga ati
mbeca iria irogotagwo nĩ honge ta Kenya Airports Authority, Kenya Civil Aviation Authority, ona rũhonge rwa ũrathi rwa rĩera kũratuĩka mbeca ici nĩcio igũkorwo ikĩoywo nĩgetha ikombwo nacio mbeca. Oho nĩ gũkiuga atĩ mbeca icio ciakombwo nacio ngombo ici ndĩratarĩria nĩ kuga honge ici ciothe ndatarĩria ciahota gũkorwo ciĩna gĩthĩna gĩa kũnyerekerio mbeca, tondũ mbeca iria ingĩkorwo igĩthiĩ maũndũ-inĩ maya ma ũrĩhi wa ngombo no mũno haha mathogora ma thabarĩ cia ndege noho marĩcoka kũhambĩra. President William Ruto we nĩ aratarĩrie ndeto ĩno yothe na agacoka akoiga atĩ mawĩra maya nĩ megũgĩkorwo makĩambĩrĩria na marambĩrĩria mweri ũkĩte. President akoiga kĩharo kĩa JKIA kĩana ta kĩgĩ gĩtarĩ kĩnyambendithie gĩũka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maya me ngathĩti-inĩ. Ũgũithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagũire oni? Ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420#. Ũrĩngĩ hihinya *420#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kombini nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Pok Power nĩyo thiri ya kũgĩa na mayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ oro mũthenya. Pok no ĩrĩ na vitamin B1. Vitamins iria nĩ cia bata mwĩrĩ-inĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Pok Power kuma gwa Farmers Choice nĩ tũkĩgangĩra na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kayuka Mũingĩ. Tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩrĩa nayo nĩ ngathĩti ya The Standard na itacokete ngathĩti-inĩ angĩkorwo nĩ wenda college ya mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ ndũgethe rĩngĩ thiĩ kũrĩa Jordan College of Technology ũthome kothi marketable, kothi cia technical, medical, hospitality, kothi cia biacara o ũndũmwe na short courses. Tũraria ũhoro wa maũndũ ta plumbing, maũndũ ma catering, hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, maũndũ ma ICT na computer yothe, ũcoke wongererwo thiomi ta German na French, maũndũ ma photography, graphics and design, maũndũ macio mothe. Aya nĩ andũ mahotanĩte ngerenwa itiganĩte nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa mathomo, makahotana ngerenwa gũkũ bũrũri-inĩ ona magakinya kũndũ gwa kũhotana ngerenwa iria mahetwo kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mateithagĩrĩria arutwo kuona attachment hĩndĩ ĩrĩa marĩkia mathomo, na gaka nĩ kaũndũ karĩa marakũhe ke guarantee. Mũciari ndũkamake, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthikĩrĩrio, marĩhi nĩ mabacĩrĩre, mahũrĩre thimũ ona kana wandĩke ndũmĩrĩri ya WhatsApp namba nĩ 0723119999. Thaa icio nĩguo marathiĩ na mbere na woya nĩ mũnene wa mweri wa July. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩmũrĩkĩte ministers amwe arĩa me thirikari-inĩ. Ĩkoiga aya nĩ ministers meremetwo biũ wĩra-inĩ wao atĩ na matirahe kana makoretwo makĩhe Akenya piecemeal services. Atĩ aya matirahe Akenya ũtungata mũkinyanĩru. Aya nĩ andũ marahe Akenya ũtungata mũtingiaru biũ. Na atĩ ministers aya kũratuĩka nĩ matũmĩte sector cia bata iharagane. Na nĩkĩo Akenya mathiĩte na mbere na kũritũhĩrwo nĩ maũndũ. Mbica nĩ hũrĩtwo ya ministers arĩa ngathĩti ĩno ĩrorota. Aya nĩ ministers me thirikari-inĩ na ngathĩti ĩno roiga aya nĩ andũ magondereire kana makerigwo na makaremwo nĩ wĩra biũ. Amwe aya departments yao na ministries yao cikoretwo na maskando matathiraga, makoretwo na macanjama na maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega. No rĩu kũratuĩka ona mena ũtingiaru ũyũ wothe, mũnene wao ũrĩa nĩwe President William Ruto we nĩ arona wega ministers aya mathiĩ na mbere na gũtungata. Ona president tondũ akiugaga tũroretie kũrĩa Singapore gũkoneka atĩ ministers aya ona aya magondereire ũguo na aya mateyũĩ na aya mataramenya wĩra, aya nĩo ehokete nĩgetha magĩkorwo magĩtũkinyanĩria na magĩtũkinyia Singapore ĩno president akoragwo agĩtwĩra ũhoro wayo. Aya nĩ ministers ngathĩti ĩno ĩreta untouchable. Ministers aya matihutagio na matihutĩkaga ona gũtuĩka wĩra wao nĩ wĩra ũroneka wĩna nganja, wĩra wĩna magesha, wĩra wĩna ũtingiaru. Rĩmwe kũratuĩka ona wĩra wao nĩ ũrigaga nĩ ũrĩkũ. Ngathĩti ĩno rega aya amwe nĩ ministers mena glaring incompetencies, andũ matarĩ na ũhoti wa kũruta wĩra, andũ gũtarĩ ũndũ mahotaga gwĩka. No bado ona kwĩna maũndũ macio mothe maroneka atĩ mena ũgondereru, matiahota kũruta wĩra. Andũ aya marĩ o wĩra mũthenya wao mothe. Amwe nĩ andũ nginya kũratuĩka makinyĩte handũ ha gwĩkĩra bũrũri mathĩna-inĩ, no bado ona makinyĩte hau ha gwĩkĩra bũrũri thĩna-inĩ. Andũ aya marĩ o wĩra. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha
na nĩ ũhoro ũroneka atĩ ũronania atĩ ndogo ya gĩũteti nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo mũno nĩ President William Ruto gũkĩra mabataro ma mũingĩ na mabataro ma kĩbũrũri. President we no athiĩte na mbere na kũiga arata ake a gĩũteti gũtarĩ ũndũ marahota gwĩka thirikari-inĩ o rĩrĩa sectors iria minister aya makoragwo makĩrũgamĩrĩra nĩ gũthua irathua na ingĩ nĩ ikinyĩte handũ ha kuonja biũ. Amwe a ministers aya kĩrĩa tu matigĩirwo no mĩgambo ta tũthũku hĩndĩ ĩrĩa mararia maũndũ ma gĩũteti macio nĩmo makoragwo mageithĩria no wĩra matinahota no tũnua twa gĩũteti tũtũ matikoragwo magĩkiria. Thĩna wa bũrũri kũratuĩka nĩ atĩ aya nĩo minister mehokeirwo gũgĩkorwo makĩhingia maũndũ mamwe na nĩkĩo Akenya mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka. Akenya o magĩthiĩ na mbere na gũkayana gũthĩnĩka kũratuĩka ngathĩti ĩno rauga atongoria atingiaru arĩa President William Ruto amũrĩte gũtirĩ ũndũ marahota gwĩka wa gũteithĩrĩria mathĩna ma mũingĩ, na ngathĩti ĩno ĩreta atongoria aya disaster class. Aya nĩ andũ o maroraga ũguo tu ũkona nĩ thĩna na mũtino wetereire tu o gwĩkĩka. Mũthenya wa ira andũ aingĩ nĩ marokereire President William Ruto mũno nĩ kuoya PS wĩtagwo Julius Bitok na gũcoka kũmũthamiria ministry ya ũgendi. Bitok we aratũire kwa ministry ya gĩthomo na gũkũ gwa gĩthomo thaa icio ũguo no butheri nĩ ũndũ wa mathĩna, mathukuru makoretwo na mathĩna, gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mĩgomo na gũgĩkorwo na mĩaki. No Bitok ũyũ arahanaga ta wa rũbũkũ ahũrĩtwo matawa maitho nĩ ũndũ wa gũtukanĩrwo, ndaremenyaga nĩ nakũ ona mathĩna maya magĩthiĩ na mbere mathukuru-inĩ ndaronekaga ena anja ya mathĩna maya mothe. Mbere ya gũtwarwo gũkũ gwa gĩthomo arĩ kũrĩa kwa immigration gũkũ nakuo atigire butheri na agĩcoka agĩtiga mathĩna manene. Nĩkĩo wiguaga ndeto ũrĩa cikoretwo cikiũmbũka ũrĩa andũ matarĩ a Kenya nginyagia njangiri ikoretwo ikĩheo ibandĩ cia bũrũri, ona gũkoimbũka atĩ nginya njangiri na itoi ciĩtagwo RSF. Aya nĩ andũ makoretwo makĩheo ibandĩ na makaheo passport cia bũrũri wa Kenya. RSF thĩinĩ wa thĩ makoragwo magĩtarwo ta terrorist, nĩ itoi itarĩtwo na ikorotwo thĩinĩ wa thĩ, na aya nĩo tũkoretwo tũkĩhe ibandĩ, na mũndũ ũrĩa wĩragwo atĩ nĩ atabanirie maũndũ maya mothe ndoragio. Bitok maũndũ macio mothe magĩkĩka nĩwe warĩ PS wa ũthami, na ndeto ici ona igĩthiaga na mbere na kumbũka ndarĩ ang'athũka no gũkirakĩrĩte na towe ona arĩa meuge wothe thirikari-inĩ nginya nene yake gũtirĩ ũkoragwo akĩaria ũhoro ũyũ wĩ wa kĩeha. No Bitok onekete maũndũ macio ti wĩra abutirwo, arutirwo gũkũ agĩtwarwo gwa gĩthomo gũkũ gwa gĩthomo na kwara atigire mbu nene atiga mbũ rĩu ningĩ ti gũbutwo arabutirwo aracokire aroywo aratwarwo gũkũ kwa tourism kana gũkũ kwa ũgendi. Andũ aingĩ nĩkĩo maroiga ũndũ oro ũmwe atĩ makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagwo gĩa transfer ya failure. Mũndũ nĩ agwa handũ erwo ahurũke wĩra akoywo nĩgetha ũgondereru ũyũ wake aũtware kũrĩa kũngĩ. Nĩkĩo maũndũ mothe hakuhĩ thirikari-inĩ makoretwo mategũthiĩ wega, maũndũ nĩ maharaganĩte. Andũ aingĩ maroiga atĩ ona kwĩna mathĩna ta maya President nĩ aroneka ndarĩ na bata ona hanini wa kũmũrĩka ũtingia ũrĩa wĩho thirikari-inĩ yake. Bata wa President nĩ wa gũteithia arata ake makorwo magĩikara thirikari-inĩ na magĩthiĩ na mbere na kũrĩa mbeca cia mũingĩ gũtarĩ ũndũ mareka mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũgĩthiana na mbere na makaya. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga thĩna to Bitok kwĩna andũ aingĩ mahana take. Cabinet ngathĩti ĩno rauga ĩiyũire a coalition of non-performers, kĩhĩri kĩa ministers maremetwo nĩ wĩra na arĩa ministers ciao no mathĩna ciyũire. Haha ministers arĩa marorotwo nĩ hamwe na William Kabogo wa ICT, Kipchumba Murkomen wa Interior, Hassan Joho, John Mbadi, Mutahi wa Kagwe, Opiyo Wandayi na kĩhĩri kĩngĩ kĩa PSs. No kũratuĩka acio ndagweta marero nĩo makuire mbũri ta tha. Amwe nĩ marutĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, no nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nĩ andũ makuhanĩrĩirie na President, aya nĩ macokire kũhonoka magĩgĩcokio wĩra-inĩ. Mũndũ ta Murkomen arũrũngani no gũkorwo makoretwo makĩũragwo nĩ borithi makoretwo makĩhũthĩra rithathi cia biũ kũhũra andũ marithathi hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ mĩrũrũngano, na kũratuĩka ona oro rĩu andũ nĩ maroimĩrĩte kũregana na waki wa kĩigo kĩa arwaru a Ebola, na borithi bado maroneka magĩũka kũhũra andũ na rithathi cia biũ kũrĩa mwena wa Nanyuki. O Murkomen arĩ minister, bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtharĩkĩrwo nĩ goons, na aya nĩ macangiri makoretwo makĩrekanĩrĩrio nĩ Akenya thaa ici ũguo maraikara mena hahũ nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa macangiri gũkorwo magĩtharĩkĩrwo o kũrĩa marĩ. Ona gũtirĩ handũ njangiri itarakora andũ marakorwo nginya kanitha-inĩ kũndũ oma kuma oro tene andũ matirĩ marakorwo, rĩu nginya kanitha-inĩ andũ nĩ marakorwo. O minister Murkomen arĩ o wĩra-inĩ. Minister nĩ akoretwo akĩaria, no Akenya makona no mĩario ya matũhũhũ megiĩ ndeto ĩno, akoretwo akĩhĩta koiga maũndũ ũrĩa megwĩkorwo me mega, no iga ũguo maũndũ magathiĩ na mbere na gũthũkana. Kiumia gĩthiru magũni ta maya nĩ maratharĩkĩire baadhi ya thukuru ĩrĩ na ciana. Waigua baadhi ya thukuru nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ ũmenye harĩa tũkinyĩte ta bũrũri. Gũkũ nĩ kũndũ kũrathiĩ gũgĩthũka
thiurukaga nginya gengi cia wikinae ni kumenyekanite gengi no kuingiha iraingiha no irathie nambere na kwigangara gengi cia wikinae iregangara ta bururi utari na minister ta bururi utari na watho no ningi muthenya wa ira minister Murkomen Orio aroigaga thina ni Uhuru Kenyatta ni monire kindu gia kwigwatia na makiona rwimbo hindi ciothe kwagiaga thina oigaga ni Uhuru Kenyatta Orio maundu maya mothe oigaga thina ni Uhuru Kenyatta ati ndabatie kurio maundu maria marathie uru tondu thina ni Uhuru Kenyatta aroiga ati Uhuru Kenyatta ni atigire mathina maingi muno kogwo ati nikio hihi maundu marathi na mbere na guthuka hindi no turari na githina kia maguta gathiti na gathi na mbere na gutaririo niro turamenyire Opiyo Wandayi uria wetagwo ni expert tukimenya hindi yo gutire kindu aharaga guku thirikari-ini ona thaa icio guo akenya marathi na mbere na kunywa maguta ma ikiro cia thi ona maguta maya magikoro ni maragorwo goro twina mundu wetagwo expert gathiti ni ratariria uhoro wa ministers aria marathi na mbere na kuoneka mena utigiaru no na mena utigiaru president akona ni wega mathie na mbere na gutungata Kenya githie na mbere na gatheti ino na murimi ni ndakwira thiri yaku no imwe wenda irio njega cia kuhe mahiu maku afya na mahiu maku nigetha makorwo mena faida irio cicetagwo cia Nice Choice Animal Feeds thondeketwo ni ataramu kuma kambuni ya Nice Mwea mena irio cia ngoko mena irio cia ng'ombe mena irio cia ngũrwe na ici nĩ icio irio iria inatuma we murimi urimi waku ugie na faida wathie nduka-ini ndugetie irio ingi etia irio ici cia Nice Choice Animal Feeds na uririkane wathie nduka-ini stio etia mutu wa ngima wa gikiro kia iguru wa Nice Extra Premium mutu rugaga ngima ya mucamo mwega mutu fortified koguo ni kuga wina oguni mwiri-ini mucere wao witagwo wa Nice Pure Pishori ino ni Pishori original na we wi thabari-ini ndukahituke haria Nice Digital City haha niho huingiraga ugeka shopping yaku ugekira ngari maguta hena supermarket ona ngenda gwika mucemanio waku kwina nyumba njega muno cia gukoma cia micemanio koguo ndukahituke haria Nice Digital City githie na mbere na maundu maria megathĩtio ya The Standard riu thirikari ni yambikite mubango na mutaratara wa marihi kuri andu aria magerirwo ngero ona aria macokire kuragwo hindi ya mirurungano President William Ruto ni aramukirite ndeto ino kana akamukira riboti ya kamiti ya ihoto cia o mundu na niho aracokete akoiga ati thirikari ni igite ciringi bilioni igiri cia kuruta wira uyu ruhonge rwa KNCR kana ni kamiti ya kuhuranira ihoto cia o mundu roiga riboti ni yao ni tariirie kana ikona uhoro wa andu 245 aya ni aria moragirwo aingi moragirwo na kurathwo na aria angi magicoka kuragirwo thero na o family ya andu aya moragirwo kuratuika ni gwikorwo ikiheo ciringi milioni 2.5 andu kuhamwo na kiundu kingi kire riboti ino kire thini wa riboti ino na kamiti ino ikoiga ni ikuranite cases 200 kana makiria ma 200 cia uhahami wa andu na kwina andu 35 nao matoikaine kuria magire aya ni andu manyitirwo migwate na kumaide manyitirwo migwate andu aya ni magirwo gia biu ni gukoretwo na ciiko cia atumia kunyitwo kia hinya na riboti ikona cases 43 na to atumia kana iritu ona cases cia sodomy ona arume maundu-ini maya ni makoretwo makinyitwo kia hinya no na gutari uguo family nyingi no iratariria kiriro na maithori na ikoiga irio na ruo ta family ya mwiritu witagwo Sherera Thiambo uyu ni hindi agirarikirie mathomo make kure gwa KMTC agirarikirie mwaka uyu no ndekurikia mathomo make tondu ni arathirwo na akiuragwo Athiambo ona akiuragwo we ndari maundu-ini ma maandamano ti ati ni uru ekaga we ateithagia nyina wira nyina endagia thamaki kuria Ngei mwena wa Huruma o hindi yo gwikigia na bara ya rogotia takataka ikundi igiri irogota takataka ikiambiriria kuhurana borithi mokire mahana ta mena mbugi borithi muguruki akionereria Thiambo mucinga akimuratha akimuraga hau muthenya wa ira gukiranwo uhoro wa marihi maya ma andu aria moragitwo ni borithi we ithe wa Thiambo arari igoti-ini agetha kihoto gia kuragwo kwa mwana wake na akoiga cira uyu ni guthatio rathatio ati cira uyu ukoretwo ugitwarithio oro uguo nigetha wage kiene guku bururi-ini ni kuyuritwo ni maithori ma family igietha andu ao manyitirwo migwate na andu aya matire monekana nginyagia muthenya wao mothe ngirikia na gatheti ino ya The Standard Metitu Kenya gatheti ino raiga iri hatikaine metitu no gutemwo iratemwo nginyagia metitu imwe ya miti ya kimerera metitu ne hithukeirwo ne kahithukirwo na njira nene muno andu ni mararia na makaria mena guoya atete metitu ne hithukeirwo ona parks kuria gukoragwo kwina weru wa nyamu kuratuka kundu kuria guothe gukoragwo na maundu ma umenyereri wa rira maundu maya mahota gukorwo magicenjia tondu metitu na parks ne hithukeirwo na njira nene muno thaa icio kwina mubango wa kwenyura Nairobi National Park ati nigetha ona Nairobi Animal Orphanage ni rathamio ati nigetha gukorwo gugiakwo parking kuratuika ati uyu ni weru wa nyamu wa guku Nairobi wambiriirie gucemwo niguo uretemerwo na Nairobi National Park irerwo ati ni gutinio eka 99 na mutito wa Karuna naguo gatheti ino raiga onaguo no rathi na mbere na gucemwo kure mwena wa Meru mutito wa Imenti naguo ni gutemwo ratemwo ati nigetha gwakwo Meru State Road na gwakwo kiharo gia kuhurirwo golf igoti ni rirutite mukana wa ndeto ino na ona igoti riugite uguo mutito uyu no gutemwo ratemwo kuratuika handu hetagwo Kithoka tayari macini cia gutema miti ni cingiritio na maundu maya
marathii na mbere gaka no kaundu karia ngugwetete ati onde cia igoti itiratio koguo uyu ni undu wambite kurugamia igoti no na igoti rirugamitie mutitu ni uratemwo mutitu wa Karura naguo kuratuika ati weragwo ni ugutemwo nigetha handwo nathari ya miti na gucoke gwakwo nyumba ya NYS uyu mutitu wa Karura onaguo thaa icio gunyitirirwo ni igoti tigane igoti mutitu uyu ni ugitemetwo mbere ya mutitu uyu wa Karura weragwo ati ni ugutemwo makiria ma 51 ati nigetha barabara ya Kiambu Road ikorwo ikiararamio na uhoro wa barabara watiganwo naguo riu kurerwo ati ni gugwikorwo gwitemwo miti iria mikuru nigetha twake tuta na nigetha twake nyumba cia NYS mutitu wa Ngongu onaguo kuratuika ndutiganitwo naguo guku Ngong Forest ni gukoretwo gugiakwo luxury camping uyu ni mukawa na aria maraka mikawa eno ni andu meuge wothe thirikari-ini na kuratuika eno mikawa yakagwo na thiri nene muno andu matiendagwo makorwo makimenya no riu ninge mutitu ni utemetwo na gikiro kinene ati undu ndu angiahithikire na bado mutitu uyu kuratuika no gucoka gutinio eka ingi 10 ati nigetha gwakwo barabara ya kugerwo ni VIPs ona barabara ati ya guthie kiharo giki gitagwo Talanta Stadium Uhuru Park ona yo kuratuika ni rashemwo na ni renda guthengwo na rero ati renda gutinio nigetha barabara ya Uhuru Highway ikorwo ikiaramio Aberdare Forest ni kungi kurashemwo kuratuika kurenda gutinio nigetha gwakwo barabara Aberdare uririkane ni kundu gwa bata muno na ni nyitiro ya bata ya mai guku Aberdare kurero ni gugwikorwo gwitinio eka 255 macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti rucine ruru ngatheti ya Daily Nation na tukinyie hau thani mathira niguo kuri no ngatheti ya Daily Nation iraria uhoro wa abitha githirikari gukorwo matiratia watho o ringi murimi